Haya, asante sana. Ni twacokereria na gwiraga atiria twanyitanira na Bwana Chege. Debate koragwo irisio wo na karibu sana. Na nindu waku we wi hari uri. We ndikani uri waigwo horo wigie kwigaya. Kwigaya mukuru ni aregaire, muthe ni aregaire, kwigaya. Nona kwigaya maundu megie will kumiandika na maundu mangĩ matigani we urigagwo ukwandika will ukumiambiriria nako rucini ro muthenya wa muthi tuli na Bwana Chege ni mutaaramu ona gwakinya ni uhoro wigi last time by the twaragiria maundu megie irumi na maundu matiganite cia tiri na riu muthi ni uhoro wigi kwigaya twi na Bwana Chege ni gutwira tu kwigaya ki ni ngari ni ng'undu wi ni migunda ni maburoti ni manyumba na ringi we ni urigagwo hihi ni undu wa kwigaya fati kwigaya ndina miaka igana ni tari we murathime wina miaka 40 Ngai ni akurathimite wina migunda yaku ukwigaya wina miaka 40 nona and then no tugukinyukia kinya ringi turanie okay ni ndakigairwo ni na nyire riria miaka yakwa igagikinya ri ni fati gugakorwo ngigaira twana twakwa ngigaira ariage. Karibu sana mwiroreri. Ndu wakiuria gyo ngikorwo wina kio we uri gwika Chege ne gukorwo itunengera namba yake ya thimu na niguo tuthie na mbere na gukorwo tugiteithania maita maingi turegaya riria twi hari ICU ndurahota kwaria si tufati kwigaya riria twi na hinya riria urite okomapa thaa 8 itandu waku mere ABC tufati kwigaya na nikio tuli na Bwana Chege haho atwire kana kwigaya tene ni gwithetha Bwana Chege. Karibu sana abogeithe mwiroreri wa Kiheo TV. Ni uyu haha. Wa mbere mwiroreri wa Kiheo TV ngomba gucokia ngatho ni muthuriro tuhete mucii uyu na gutwakira mucii muthaka uyu kuria turi kuheanira kirira na gutara generation citu. Njoke nginyie ngeithi ciakwa nyingi muno kuri andu a Kiheo TV kuma Naivasha. Ni turari kanitha na marake njuria kana no mucere muthenya umwe mutige gukuigua ati Naivasha ni gwa thamaki riu na ndina group na wa muthuri Francis igwetereire muno mitambo-ini umuthi ni ngatho group ire turaga miberethi niyo meitaga Praba Naivasha ni turari nayo ira na maramenya ndiroka guku maranjira ngugeithie nindagithika muno maraugatiriri kauta ngithira imbo cia makuone live ni tuguthie Naivasha ri ni tuguthie ona ningi ona tukimekire ngano ya cuma iria mathondekaga miberethi iria mathondekaga ona meone TV tondu ni andu matari na githomo kiu kia iguru ni aria makorio magititumurwo kuria rui riu ni undu wa gutaga thamaki makijiunga magithondeka kurubu ga guthondekaga miberethi anake cio ni ndimenda na mararuta wira mwega riu ri kwigaya ti gwithetha aca kwigaya ti gwithetha kwigaya ni kunora ni kugu wona ndegaya ti kuga ati wambagiriria kunora nduria niki gituma wambiririe kunora ona ni hondorete thari thaa yambagiria na rwimbo ni ruyumire kuma thinacera gukoragwo kwinduma kwathi gukite uguo niguo naguo mwiri wa binadamu mwiri wa mundu umbitwo ni Ngai uhana thaa kana gaciarwo ri gakoragwo ke mathaa ma thaa 11 gakoraga nduma o uria karoka gakurite ri gagoka kahingukite maitho nikio ndirakwira kwigaya ni kunora na wairura thaa yathie kana gagoka igakinya thinacera ukona ni kahinguria tumaitho wega ukona ni gathikarite urakaheaga irio na kanua ri ukona ni ona niko ni karahota kuoya haria thi gakeherehera kanua gagathi uguo ugagatwara cukuru we ugagatwara no thutha wa mieri 3 ri kana kau gagetwara cukuru kariogoi gagetwara gakebika kariogaika ukona ni gathi gakona kamuti gakoya gakona kahua gathaka gakoya ni mahinda nona hindi ya gikeno kana kuri ukuna karatengera ihenya riu nawe wairura niguo ngwira ni ukwambiriria kunora ri riria wakinyia miaka 55 ri thirikari na guku ndungiruta wira ni kuingatwo ingatagwo ukero riu uthi ukahuruke mage kuhuthira ni riu ni mathaa ma guikuruka
Riu rorete nduba-inĩ. Hinya waku wothe maũkama piũ piũ. Ii maũkoma wothe. Okay. Ũkerwo Inuka. Nawe rĩ binadamu ũkwenda gũtũra maica mathaka rĩ. Ũgaikũrũkia wakinyia mĩaka 60. Ũrekĩra gathogithi ũrũngie rĩ. Mangai ndũngĩmekĩra. Wathi kũmĩgucia ũguo gatũgũrũ. Ona ndũngĩenda iratũ cia kuoha. Nĩ irio ũrĩharũkagia tu. Nĩ irio ũrĩharũkagia. Akorwo ti ũguo rĩ, ũgũre tũnyamũ tũragũrwo tũretwo kĩ? Ũkaigĩrĩra kũgũrũ ũkohwo. Na nĩkĩo ũraigua athuri maroiga atĩrĩ, nĩ ngũciara kamwe gakũnjohaga inda na gakũrutaga tũnyamũ twĩ harĩa rungu rwa gĩtanda. Rungu harĩa ũtangĩkinyĩra. Rĩu ũkamenya mathaa maku nĩ gũthiĩ mathiĩte. Na nĩguo ndũkoragwo nĩ stress rĩ, wĩgae. Rĩu ũikarĩte harĩa ũrĩ, kĩrĩa ũrarĩa ũramenya ũrarĩa gĩaku. Kĩrĩa ũrarĩa wathi na athuri waigua kũrĩa kanyama rĩa biũ. Ndũgatigie. Tondũ ũgaĩte na ũgetigĩria. Okay. Nathikĩria. Tũtige gũkorwo akari. Ũragĩtuĩka mũkari ũtagagĩthiĩ nacio. Okay. Ũgathiĩ nacio. Gaya na we ũmenye nĩ waga. Nĩ wagaya. We mwenyewe ũmenye nĩ wagaya. Torĩa ũtũragia ngoro yaku atĩrĩrĩ, nĩ ndahikirie Nyambura. Ndingĩgũra mũtumia ũngĩ. Na akorwo nĩ ngũgũra mũtumia ũngĩ nĩndĩramenya nĩgũkagĩa mbara. Gatagatĩ karĩkũ? Karĩa kweheria mbara ĩrĩa wegaya na ũkire thimũ ĩno yaku nĩ ĩrĩ pini. Nĩguo ũrarega kũhe pini nĩkĩ? Mũkaguo nĩ arĩ thimũ. Ndũmwĩtie pini wona kana nĩagũkũhe. Ndangĩkorwo na password ĩyo ya gwĩkĩra. Atĩ thimũ ona agĩka atĩ akĩruta mbeca aroragia na gũkũ ndũkone. That's the will. Password nĩ will. Nĩguo we ũkorwo na thayũ. Pini nĩ will. We wĩroragĩra ihĩrĩgie ũrenda gwĩka nĩ irumane nĩ ciarie no we thiri yaku ĩha. Okay. Na ndũkamere. Tondũ wamera nayo nĩ yagarũrũkanwo mathaa maku handũ ha makinyie thinacara. Maũkinyia thaa 11 kana thaa 9 kana thaa 9 manyihio. Nĩ makũnyihio. Okay, Bwana Chege. Koguo mũndũ ũbatiĩ kwĩgaya tene wĩ sober. Wĩ sober. Sober. Ti atĩ wĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ nĩguo ũretana. Wa mbere ndũkanagae wĩ mũrakaru. Hau wambe weherie mũno. Ona wĩte mũcemanio ũthiĩ o kũrĩa ũngĩenda gũthiĩ. Ũikare wĩte kamũcemanio. Nyambura rĩ ciĩko iria anjĩkĩte rĩ. Njagĩrĩirwo nĩ kũmũhe kĩ. Wangeci wakwa rĩ, nĩ waigua ndũrĩ mũrakaru. Na ndũkanagae ningĩ ũkenete mũno. Atĩ wanyua rĩrĩa ũkenetio nĩguo ũragaya. Ũgũthũkia. Na ndũkanagae indo mũrĩ erĩ. Ũthiri wekumbũka. Thiĩ ũkore wakiri waku mũndũ ũrĩa ũkwĩhoka andĩke wiru ũcoka gũtirĩ mũndũ rũme wĩ thĩ ĩno ya Ngai ũtarĩ account. Na akorwo ndũrĩ thiĩ ũhingũre kabuku ka posta. Ũige bahasha. Atĩrĩra kakotori mũtumũre bahasha ĩrĩkũ? Mũtumũre bahasha ĩno. No ndĩkanatumũrwo nĩ mũndũ ndĩ muoyo. Kamĩikia hau. Rĩu we nĩ ũramenya niĩ rĩ kamũgũnda karĩa gakwa rĩ ndĩnyũraga ũkĩenywa matikũhe ngendia ngarĩa. Akorwo nĩ ndĩraigua kamwĩrĩ gatiroka wega ngatũmana karumu ngekĩra mũhuko ngeigĩra. Inyuĩ kai ũrĩa wothe mũkwenda gwĩka ona mwaigua mũtigo wa kũnyona ikarai ona mũngĩigua mũgũka mũhũre nĩ shauri yenu. Akorwo nĩ ndĩragaĩte ndona nĩ ndahĩtia rĩ wĩna right ya gũcorrect will na wĩna right ya kuongerera. Nyambura ndĩramũhete cia 3 ndarandwarithia wega o bengi kanyamũ karĩa gakwa gacoka kwa wakiri kamũra gĩkĩruta wĩkĩre haha na kĩo gĩkĩrute haha wĩkĩre harĩa. Nĩ tũrapatana. Ũgacokia kanyamũ gaku ha. Nĩkĩo ũiguaga mũthũngũ aina kĩndũ gĩtagwo treasure box. Treasure box yugaga atĩ na gĩthũngũ tũrikĩrĩ mũthomu ũguo mũno. Treasure box nĩ kuga atĩrĩrĩ harĩa ũngĩiga indo ciaku. Nĩ tombo.
Nuona treasure box ni tombo ati kiria giothe wigite hau treasure box ni tombo waku wothe ati no uthie hau uhingure uririkane ndare broti mai mahiu thutha wa ukuru no tuthie hau o hau uri ugire wiru area tondu mutumia waku ria mwakiambaniriirie nake Ngai ni amweheria niguo na ni uyu ungi uguka ni aguciarira ciana ndukamantige guku nja ta ciana cia ndigwa twi hamwe nake okoya ukagira kawiru karia ukongerera haria thutha wa ongerera haria ri wongerera haria ri na haria uguika ikurukitie ri na hoka babatia tondu muthuri ti kuria ariaga irio cia mwana ciana nicio iriaga irio cia muthuri okay gikuyu kinu wakenyita kiu ndanyita biu kiu no turathie tuthiete wega biu tuthiete wega biu ona haria hanjakania ati ohoro wigi kwandika we andika wi wika tiga gukuruhania ati ukaidinda mumenye iyo ni thiri yaku iyo ni ona wi thibitari tiga nwe mundu akiroraga accidentally ri ona wi thibitari tiga gwitikira mundu akorwo hakuhi ukiandika wiru tondu wandika bara ita wakiri waku umwire ndiraigua wega na he kaundu ndirenda twaranirie nawe uke umuheherere hakiri itana thuka athie agikone ukagira ri ndugagithondeka kuria kwari kuhitanu no ukorwo weka undu ucio uri waku na we mwenyewe na ni pini ni pini na Bwana Chege no warie other than gutwika tiringi ni wandika gutwike we ni kwari uraririe uriga kina na kina kana no nginya twike tiringi we ni wega ya na njira ya kwandika no warie kwaria muthea wigire haha urigi wira wakiri hiyo ni guruki gutifatie ni andikwo thi gutifatie tungimenya atia niguo wakurire katari guora Sifuna aroria hutoriu no akwirire Sifuna niwe wandikire mandiko tondu niwe secretary general wa kiama uiguithanio wothe wekirwo ri nioi uguo aria makiaria na kuria njari nikio igua akuga ona t-shirt rekita hutoriu tondu ahuthira ciugo ciama na guoro wigi kwigaya ni wandika tajira atiriri your brother ri ni okoria mutongu nena bia kama wanyu ri ndari kanyamu okauga tondu no raikaraga na thoguo ri na mamu wanyu ri ati nie nderirwo ni ngoya broti we nawe ri ndoikaraga na mami we ni wokoya githii andu kuoya utakire guku ona ringi ndukuoya no thikiria na mundu wothe ena raiti mwana muciare ona angikua ena muthenya omwe atakiriago na ni thikagwo ni roigwa ritwo no gucina tondu ni tiri uguo mundu wothe na raiti yako ni kwa tiri kana kangikua ke ka miaka 5 gatwaragwo kaburi gakage igai riako ria tiri ako ni gucina macine moe muhu uguo mundu wothe ena raiti ya gwika atia ena kugaya right tungikigaya indo atia na kanua aya kiuria kingi niki gike kiratuma ithu turaria ruthiomi ruru waigwa ni ukugaya tene ona kaba ndukae ona kaba okwe ciga uguo cirio ni no gutika we ni uragaira twana twaku niki giki kiratuma andu a ruriri rwito makanyitia muno nginya na ruciana no ciuragire muciari cikio marakiuragwo niki kiratuma makanyitia muno ti umwe uragitwo wairura cio wengiri ningakurehera mutumia muthuri ni akuire na Ngai amarathimite mundu kairitu kamwe na mwanake omwe wairura tete icio ingikuhe no urire maithori mwanake urakoma na nyina kia hinya baba ni akuire guku ni gwakwa ti gwaku ikabidi mutumia ume
kuria tigirwo ni muthuri agathi gukombora kambi ena OB 10 OB akahurwa agathi borithi akahurwa akathi borithi akahurwo ni murio manyitanite na muka wa murio magacoka magatua nyumba makaiya indo ciothe kinya taito ciothe mutumia akorwo ndari ona kikira karthari ona kamwe magacoka makauma hau magathi makahinga migunda nunathikiriria waigua umenye ni ta ngoma andu manyititwo nicio for sure ukoya mugunda wa thoguo kaiya document ugathi wekira caution ithe ti wore ikira caution tawisi yani uhurage ginya muciari ukahura muciari ukamwika ciiko iria ci magigi itangiarikira mbere ya mitambo-ini mutumia ucio muoyo aragia akarira mena muiritu wake mathamite magoka gukombora nyumba Githurai magatiga mugunda kundu gwitagwo Kandara mwanake etawaraga naguo mwanake uyu ri ni undu wa kirumi kia indo iria ri akoya maratathi ataramenya uria areka agathi akahinga mugunda wahingira mo yahinga mutumia uyu angegwa tondu mugunda ukendikitwo ritwa riake ndukahingurwo ndungihingurwo no ona ndungiendio na ndungiendia ona ndungigurwo no kana ona ndungigurwo ni mendetie na makarihwo mbia mundu agacoka akauga nie guku ndigũikara njokeria ibia ciakwa cira ucio ni nite naguo ni undu wa kirumi kia mugunda ni undu wa kirumi kia mugunda na hau niho andu riu marorete ni undu wa uiru ngoro ciina uiru ngoro itari na waragania tareke ngwire ni njandikite wiru miaka ndi nayo ciana ciakwa ciigue mutumia igue oria wothe ungienda kuigua ni na wiru to ni ndirenda gwikenera na wikare wina thayo ni ndo ekari kiria kiiro haha ndathi haria kabiko ndathi na ibacha ndari akanyama karia kangedwarira mutumia iria ngetori turugera mutumia we ciana kuria iriri ni macaria indo ciao no ndi tutiguthumburana kana ni ngohoragire thimu ngwire ati ndi na dawa cia cukari ya anga pressure iguru ti uyu wi haha ngai akihete indo ndakire irio cia mwana ciake gwitia mwana waku dawa gwitia mwana waku korogoco ni kuri irio cia mwana no ingikoro ndaremererwo ri na ndina wiru yakwa ri githe twokira mutumia teng'era haria Unitas ruta 3,000 ungurire dawa kawiri gakwa karioha ri ndakiona kimani kimurimi kiria giakwa gitirandora ri ngathie bengi ndiramwikirite namba 8 ri ngamucenjia goka namba 1 nake urari namba 1 ri ngamwambambatiria turinde gikara ndi mundu mukenu tukwamba kwikiria wona twacokerere bona Chege ni ugutwira niki giki tukugaya ni mafuroti ni nyumba ni mahiyo ni indo cia thakame niki tukugaya haya ni wona twacokereria na tugakioka we no uthite na mbere na wikorwo we ukigereire no umenyo na nikio turi na athuri muthuri toyo uguo agokaga ikorwo agitumenyithia tufati gukorwo tugiikara ni wakigwa we ufati gukorwo kigaya ri tukigaya riria we ugikenete muno ringi mwena athuri aria angi ukanywa kanyamu kari ugikundaga we ugakigaya ugagitwarithio ni kiri unyuite ugakigaya tiate we riria ukenete muno na tiate riria we ukirakarite muno niguo rathi na mbere no korwo kigaya na kungihotekeka andika write it down put it down mukiri na waki waku reke twambe tuikirie ni turacokereria ino ni ceceni ya Kiheo TV kihumo kia witikiriku
Hihi we murutwo ureketie form 4 kana muciari urethera mwana wake thukuru ndugatangike ringi kuona thukuru wa Jewel Technical College riu ni uragwitira intake guko arutani aitu ni makinyanire ikiro iria ciagirire na turutaga arutwo aitu na mashini cia kiriu na makaheo umenyo uria wagirire kuringana na kothi ciao. Kothi citu ni ta urugi niguo hospitality, uthaka ariguo cosmetology, umemerekia ari journalism and film production, engineering and construction, health sciences, barista training, ICT and artificial intelligence na thiomicia naja ta German. Marihi maitu ni mafashirire uwega ukinyiria gikiro giothe kia murutwo. Tusherere umuthi Roysambu Jewel Complex gorofa ya gatandatu kana no tuhurire thimu kugerera kifugo mugwanja kifugo imwe ithatu kifugo mugwanja imwe niyo 0701 300 071. Weheke mieke tanathira. Jewel Technical College, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ewe ni wenderera we kawira kau gaku o investiire miaka iyo yothe ri umuthi uyu ngoma angiariria turi anime moke magukua indo ciaku ungika atia kana ungiambirie kumacaria na miguu ta njege tatengera kuria gwa Kimuma Engineering System umere makuonia CCTV cia kamera ciraiganirira muhuko waku. Oho ni makoragwo na electric fence materials razor wire cia green na cia silver. Ni makoragwo na access control system eira cia kuhinya fingerprint ugitonya, intruder alarm system, na no makoragwo na indo ciothe cia mwaki nginya fire extinguishers. Oho no makoragwo na solar panels na ni makoragwo nginya na ihingo automatic kuhinya ka remote oguo wira ni muingi tawa gutinda kungangana na ngeti. Ni mahetwo ngerenwa nyingi muno. Nduka ciao cikuria Nairobi CBD macamaniro-ini ma Kamae na Gaborone Road. Showroom yao hau Nyandarua House ground floor. Duka wengi yao area kou Nyandarua House second floor room 204. Duka wengi haria Gaborone Plaza ground floor number G1. Na kwa kuria Kasarani ni haria Max Plaza kongetharira na Kasarani police station. Ona kana no macarie na thimo 0793 494949 kana 0793 949494 kana 0793 595959. Gitira wira waku na CCTV cameras kuma Kimuma Engineering System. Twaririe Kuru wa Jewel Institute of Advanced Driving toekaine ni kuruta matereva a gikiro kia iguru mari na uigiririki munene barabara-ini. Jewel Institute of Advanced Driving turutanaga utereva wa ikiro ciothe. Class A ni utereva wa fikifiki na tuk-tuk, Class B utereva wa gari nini, Class C utereva wa marori na Class D ni utereva wa gari cia ukui wa muingi. Urutani witu wa utereva ni wa kurumanirira na mutaratara mweru wa NTSA na warikia kothi tugaguteithiriria kwigira na smart driving license. Ni undu wa uhoro makiria ndukamairirie gutucerera wabici-ini citu Roysambu nyumba-ini ya Jewel Complex gorofa ya gatano barabara-ini nene ya Thika Super Highway kurigania na TRM kana utuhurire thimu kugerera 0703 164 003 0703 164 003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Hena we uria wari we wikaire tukaria kari very ambitious no cio nowe mutumira twenda gucokia tumwire atiriri wende no cokererie kwimenya ku twaririo horo waku umenye value yaku umenye wendaga gutwika ki ucokerere uria we wari. Divorce ni kindu it is there, it is real, it is something real. No hindira andu matigana ri ni ukoraga ati kwina ungi wakwena nginya tangiruga nginya mutwe tondu wakiugo tu gutigana. Ciana no kinya cikama nondu mubango mwega wa kumenya baba wawe guikara atia. Likewise mutumia riria atigwo ni muthuri ni reke njuge
mutumia wa ndigwa nä ahotaga gå ikara maå na raini-inä njega gå kä ra må thuri å yå nä ararä ha nyå mba må thuri å yå nä ararä hä ra ciana school fees tondå those are the basic need ndå rä handå å ngä å rä ra kå rä ha nyå mba ndå rä handå å ngä å rä ra kå rä hä ra ciana school fees na irio koguo twamba kuga twambe tå iganä re kå gå ra irio rent na school fees maya mangä rä tiga kå hanyå kia må thuri Shararũkũ ũkĩreherwo nĩ Wanjirũ wa Waithaka, mwambĩrĩrio kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Nĩ twacokereria na nĩ ũndũ waku we wĩna ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩgaya tene. Wewe mũtumia nĩ ũkoragwo wĩna indo, nĩ wathũkũmĩte kana nĩ watigĩirwo nĩ mũthuri waku, nĩ ũrona kahinda nĩ gakinyĩte ga gũkorwo ũgĩcigaya, nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩgaya. Nĩ gatagatĩ ga ciũria iria tũragĩthiĩ na mbere na gũgĩkorwo tũkĩũrio, inyuĩ mwagaĩrwo nĩ mũbatiĩ gũkorwo mũkĩgayanĩra, tondũ rĩngĩ ũrĩa wakĩmũgaĩire nĩ mũciari na rĩngĩ nĩ agĩkorirwo akĩhurũkĩte. And then other than gũtuĩka nĩ mũciari, mama wanyu, mama, your uncle, your aunt, tata wanyu, we no agaire ciana cia iritu wake, ciana cia brother yake, tondu citikire na wĩikaro na rĩngĩ we ndakĩrĩ na cia kana we akĩrĩ na indo nyingĩ mũno. Bwana Chege, karibu sana. Wona gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ kũgaya, mũtumia rĩngĩ nĩ single mother, nĩ arĩ na indo, kana mũtumia nĩ ahikĩte mũthuri wake nĩ apacire nĩ ahurũkire, mena indo, mũtumia we no agaire ciana ciake indo. Mami, mutumia muthuri wake nĩ ahurũkire, mathũkũmĩte hamwe, mathũkũmĩte hamwe, ũkoria kana no agaire ciana atakĩrĩ indo ciake, akoya cia mũthuri. Okay, mutumia muthuri angĩhurũka mbere ya mutumia, indo cia mũthuri ciumaga moko-inĩ ma mũthuri, mutumia agatuĩka custodian, no ti ciake, custodian. Na nĩkĩo gĩthũngũ iguaga gĩkĩaria ũhoro wa succession, to succeed somebody, succession. Cikauma harĩa igoka kũrĩ we, ũkaheo rũtha rwa gũcigaya, na nĩkĩo mwĩtagwo succession ĩgĩkwo mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũrĩ inyuothe. Ciĩbwa mwĩraga mwandĩke ciana ciothe iria mwĩnacio, kana nĩ mũkuũ akorwo list-inĩ, kana nĩ mũhiku akorwo list-inĩ, tondũ nĩ gũ succeed, mũra succeed mũthuri mũkuũ, ciũke indo iria harĩa nĩguo mami wanyu agaye, nĩ aheo mamũraka ma kũgaya nĩ igoti, tondũ nake nĩ akũheo kĩndũ gĩtagwo mwĩhĩtwa. Nĩwathikĩria? Uguo mutumia ucio ena right ya kugaya, na angĩgaya ũru ena rũtha rwa rũcamio rwa igoti, angĩkorwo nĩ ahenetie igoti, ndarĩ na mwana, nĩ ahithĩte ũmwe tondũ matirenda kũmũhe, ũthiĩ igoti-inĩ, andũ arĩa mena penalty ya igoti, tondũ nĩ kũhenia igoti, tondũ nĩ kũrĩ muma ũrĩa ũnyuagwo succession ĩgĩthiĩ na mbere. Single mother, mũndũ ndarĩ ahika, ena indo nyingĩ, Gĩgĩkũyũ nĩguo ũheo rũtha na mamũraka ma kũgaya. Na ndũrĩ wathiĩ ũgakora mbũri ĩthĩnjĩtwo ũkaigua ĩgaywo nĩ atumia. Nĩ ũrĩ waigua? Ndirĩ ndaigua. Nĩ ũraigua atumia mathiĩte kĩama magathĩnja mbũri makagaya? Ona ndirĩ ndaigua kũndũ marathĩnja o. Ona gũthĩnja, ona kũgaya. Atĩ mũtumia na kahiũ ga gũthĩnja. Kana mũciĩ wona mũtumia ũragaya nyama, akorwo nĩ agũthĩnja no kinya arĩte mũthuri. Ũmwe tu wa itũra, kana onete mũrũ wa nyina, kana ete mũrũ wa nyina, kana mama we ũrĩa arĩta, no akorwo he mũthuri nĩ ũndũ wa kũgaya, tondũ nĩ kũrĩ mũgaĩre. Na Gĩkũyũ gĩkauga atĩrĩrĩ, mũkũrũgaya ũtuonie kũgaya, ũtuonie kũgaya. Rĩu mũtumia ũrĩa mũũgĩ na mũtumia ũrĩa ũngĩenda andũ ake matũũre wega, tondũ ti mũgũre rĩ, nĩ kũrĩ rũtha rwa mũndũ kwĩgũra. Ũgũre kĩrathimo kũrĩ mũkũrũ,
wagura kirathimo kuma kwĩ mũkũrũ rĩ ũgũthiĩ makinya marĩa makinyũkagio korwo nĩ harĩ mũthuri indo iria ngĩaracirie wĩracirie we wike magongona marĩa mothe mekagwo uheo mamuraka ma gũkorwo wĩ mũthuri wĩ mũtumia no nĩ ũhetwo mamuraka tondũ nakuo mũciĩ ona kũgĩkorwo mũthuri arĩ kĩonje arathi na hurucia kana nĩ gũkua kuagwo nĩ kũrĩ mũthuri nĩ kũrĩ kwĩ mũthuri kũu gũtarĩ rĩ nake rĩ nĩ moke na ũrĩa ũkũwenda kĩrĩra gĩkĩ rĩ nĩ ahũre namba citũ oke tũmũhe kĩrĩra tondũ tũtirĩhagia kĩrĩra nĩkĩo na ithuĩ tũtarĩhagio gũkũ nĩ ũndũ wa kũheana kĩrĩra mũndũ nĩ ũkũhũra namba ĩno itũ nĩ 0738 na ĩno ĩngĩ nayo nĩ andũ a Safaricom nĩ 098366068 njokere rĩngĩ namba ya Airtel nĩ 0738387373 ya Safaricom nĩ 98 ũngĩhũra namba ĩyo nĩ tũgũkũhe kĩrĩra kĩu wairura nĩ tũingĩhĩtie single mother mũno na single mother nĩ irarĩra mũno kinya arĩa matigĩtwo tondũ gũtirĩ rũrĩrĩ rũthũkĩte kũhetana ta rũrĩrĩ rwa kĩrĩma tigana Maathai tigana Jaruo no rũire ngima kana kĩnanda no we ndũngĩrũĩra kĩnanda kana ngari no ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa kuona mũciari ena kanyamũ gake ona angĩ nĩ maraiya thaburia magathi kwendia Ngai wendia thaburia ĩrĩa kũrugagĩra na nĩ ya mũciari arĩra ũkwaga kũnyitwo nĩ kĩrumi nĩkĩ nĩ ũkũnyitwo nĩkĩo kaĩ andũ aitũ atarĩ marenyitithia kĩrumi ini na maragũra kĩrumi na mbeca kũgũra kĩrumi na mbia tondũ rĩrĩa wakĩendia indo cia mũciari wendia thaburia wendia kĩrĩa kĩngĩ wendia kinya macembe kinya macembe warũga rũgiri igũrũ wathi kũnyua kanuthu ũgũtũra ũhũragwo nĩ arũme arĩa angĩ o ũkĩinũka ũgakomorio wathi kũrĩnyua nĩ ũhũrirwo ũgabunja ikũmbĩ rĩake ũkabunja ikũmbĩ ũgathi kũnyua kanyamũ karetwo kabuti gathuri ga kabuti nathikĩria na gwĩ kangĩ karehete thĩna mũno atumia makaĩte mũno karetwo gathuri ngui andũ acio maranyua magethugumĩra nĩ wethugumĩra ũgathi kũrĩma rĩ akorwo na kĩrumi akorwo gwĩthugumĩra rĩ ũcoke ũkome mũtaro rĩ ũgathiĩ kũrĩmia rĩ nĩguo tuĩke mũndũ ũguo kĩrumi kĩroka gĩgũtindĩkĩte Bwana Chege nĩ twagaĩrwo na tuona ũmwe witũ either mateiguanaga na mũciari na nĩagire mũciari mũno nĩ ũcio ũrendia thaburia mũciari akiuga ndekũgaĩrwo ithuĩ no tũmũgaĩre kĩrĩa twagaĩrwo mũtingĩmũgaĩra kwa hiyo aikare tu ũguo na thĩna wake mũtingĩmũgaĩra no angĩkorwo nĩ mũgũthiĩ igoti-inĩ tondũ mũremane andũ acio rĩu ũraigua nĩho makinyanagia magatwarana igoti-inĩ angĩkorwo mũtigũthikĩrĩria rwendo rwa mũciari na mwaremanwo rĩ mũtĩmagĩra igoti-inĩ ũrĩa no akũheo kana mũciari nĩaugĩte ndakũmũhe no akaheo tondũ watho ũrauga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtena igai rĩa mũciari mũru kana mũgũrũki ena igai rĩa mũciari no andũ mangĩkorwo nĩ magũikara thĩ rĩ maiguithanie merane atĩrĩrĩ we Kamau rĩ nĩ mũhĩtanagia na mami mũno na mami nĩ arĩtie kaũndũ no athikaria mũikare thĩ mũkaiguithanie inyuĩ nyewe mũgae mũcirie nĩ mũkũhe rĩ mũtikahe iria we waheo rĩ Francis waheo rĩ na Kamau wanyu nĩ mũiguithanagia tondũ nĩ agĩtuagĩra ng'ombe mahuti rĩ na nĩ aimirwo rĩ ũmũhe ciaku no ti iria nĩ nume no ti iria iria mwamũhe inyuothe mwĩna kĩrumi
Okay. And then rĩngĩ nĩ wona rĩngĩ we nĩ wĩikarĩte wega. Rĩngĩ wona ti kũgaya wagaĩte. Nĩ ũrathimĩtwo ũkaruta wĩra. No ngaĩre ciana cia my brother, ciana cia my sister. Ũngĩikara wega Ngai akũrathime. Nĩ ciana cianyu nĩ irakũhe gĩtĩo kĩrĩa kwagĩrĩire. Nĩ mũraranĩria wega tandũ wĩna right ya kũmera nĩ igai rĩakwa ndamũhe. No wa marathimĩra gwĩtagwo kũrathimĩra. Indo icio ti nume. Ciĩna kĩrathimo tondũ wa mahe kĩa wega. No mangĩgĩũka tondũ we na watongire atĩ ndũkũheo tondũ wĩ mũtongu rĩ. Mũndũ agacaria ciake tũiganane. Ici tũkũgaya ũrĩa ciagĩrĩire. Ũrĩa ciagĩrĩire. Gũtirĩ rĩana na mwana. Okay, na gũtirĩ wanda na wa mũgongo. Na gũtirĩ wanda na wa mũgongo. And then nĩ twagaĩrwo. No twendie. Kwendia rĩ. Kwendia igai. Igai. We wagaĩrwo ĩka 3. Ũrĩa agaĩrwo 4. Ũrĩa ũngĩ agaĩrwo 5. Githĩ niĩ ndiakĩoya taito yakwa. Githĩ ndiakĩoya igai rĩa baba. Niĩ nĩ ndoya. No ameru o baba nĩ wathira. Okay. Mũgũnda rĩrĩa wagaywo. Watuĩka njatũ 5. Taito ĩtagwo nĩ yakua. Na nĩyo ĩtagwo mother title. Ĩcokagio gwĩ thirikari. Inyuĩ mũkanengerwo mũndũ gake. O baba githĩ ndwagĩthira. Nĩ wathira. Rĩu kĩrĩa mũngĩaga gwĩka rĩ. Hangĩkorwo nĩ hakĩrĩ ngomi harĩa rĩ. Ndũngĩkĩendia igai rĩu ũtamarutĩte magongona marĩa ma ngomi. No wendie wĩ mũndũ wĩna hakiri wendie gakuota ũkagũre kangĩ o mbeca iria ũcokie tĩri. No wacionia karũthingo-inĩ atĩ ũrĩthiaga kũnungĩra rũcinĩ thaa 4 thaa 7 gĩkinya wĩ toro irima. Ĩthĩkie kana ũrega irima. Kũu nĩ ũgũthiĩ. Karĩgana mathiĩte. Nĩgana mathiĩte. Kwa nini wona mũndũ wendetie mũgũnda akanyua ciothe igathira. Na ciathira mũno no kũhũgũya. No kũhũgũya. No kũhũgũya. Kana ũgatinda ũgĩcera kwene ũheo irio. Nehemia. Gwitũ kwarĩ mũndũ wetagwo Nehemia. Kũrĩa Kangĩma nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Nehemia. Ndarĩ mũgũnda na ndarugaga thaburia. Ndarĩ thaburia. Na ndarĩ kĩndũ. Aumaga gũkũ rũcinĩ agathiĩ gũkũ akanyua cai. Auma gũkũ anyua cai agathiĩ gũkũ kũngĩ. Thaa 7 agathiũrũrũka ũguo. Athikirwo nĩ ikonia. Nĩkĩ? Nĩwe watũrĩte mĩgũnda na ndegaĩire ona ũmwe. Kĩrumi kĩa mũgũnda kĩruo. Gũtirĩ kĩrumi kĩũru ndadi. Ta kĩrumi kĩa mũgũnda. Okay, na hena kĩũria kĩngĩ. Mũndũ ũyũ ũragaya kũgaya kĩ? No ũgaye mahiũ. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe na ndĩraugire haha. Andũ nĩ matiga gũthaka. Baba wanyu akue. Ũmwe ũkĩmũtwara mũcarĩ. Ũthiĩ ũhutahutie ũkore 10,000. Woe wĩkĩre mũhuko waku. Kĩu nĩ kĩrumi. Nĩkũrĩa waia thoguo. Egũthiĩ kuona mbeca. Atagũthiĩ kuona mbia. Wakĩhutia o mũhuko wakĩigua mũthee na kanyamũ mũhuko. Mbeca icio wagĩrĩirwo nĩ ũcioe ũtwarĩre tondũ mũtumia wake arĩ ho. Ũmũtwarĩre. Kana muoye mbeca icio nĩ pati ya igai. Mũcitware bengi yake. Mũkagaya mũgũnda mũgacigayanĩria hamwe. Okay. Hau ndioka nĩ ũĩ. Nĩ ũĩ nĩ offense nene mũno. Baba wanyu ekuo mũthĩ. Rũciũ thiĩ ũrũgame broti-inĩ ũrĩhie. Ũgũthitangwo na nĩ ũkuohwo. Na nĩguo andũ marĩhirie. Ithia kwa andũ nĩ ũkuohwo. Koguo atĩ Wairura angĩũka hĩndĩ wengĩ ngoka na ibuku rĩa succession. Tũrĩa twathomaga Biblia nawe haha. Ũthome ũrĩa ĩroiga atĩ kũrĩhia kuoya mbeca cia mũkui nĩ offense na nĩ ĩrĩ kĩoho kĩayo. We nyita bahati ũhutahutie mũhuko. Woe wĩkĩre haha
kana urute ginya thaa urute ginya thaa ona ngorodi we wikire utue ni ciaku indo icio cikwambiria guthetha from there mundi arari na thuti njege no ndiguthi kundu ino ndiguthi kunayo mutitware indo iria muciga hamwe ciothe kinya thaa icio cia ngorodi mugika succession mukauga ni na thaa ya ngorodi augite nengerwo augite nengerwo anja woe thuti ya mukui wikire ona endo kigeririe muno ati no woe thuti ya mukui uthiaga nayo guku na tutai ari mukuru kari muthe wona hakinya hau ri hathiaga atia tondu ringi arakiri na nguo ni arari na mirengeti ni arari bedroom yake riu guguthii atia guguthii atiriri nä må giro gwä kä ra nguo cia må kui nä må giro atä hä we tå kå rutä re tå kå rehere aca warega nä kä warega nä kä we nä å ru nä å ru no rä u kå ngä gä korwo må tumia wake arä ho rä na nä arä na må ro wa nyina rä nawathikä ria na nä arä na kä hä kä ngä gä kå rå gä ake na nä gä kä ire metwo rä må ndå tangä å ria kana nä cia må kui kana nä ciana kå rä må tumia amå he mä rä ngä tio no aheane ona he å rä a kwenda icio nä å kå heo no kä ndå kä hutainie kä ngä kwo magai tondå gå tirä må ndå å ngiuga niä ndakua rä thuti ä no ngatigä ra mwana wakwa atangä gä kä ra atä kä beti gä kä gä akwa rä ndakua ngatigä ra ng'ania aca no ngä korwo andä kä te wiru-inä rä na kä beti gä korwo kä ho rä kä u nä å kå nengerwo hena kä å ria kä ngä bwana Chege må thuri nä aga ena eka 10 nä agaya ciothe ciathira nä acoka ahurå ka egå thikwo kå endia kinya kaburi ti kwendia agaira ciana ciake eka 10 ciothe riu we egå thikwo må gå nda-inä wao nä wo rä a må kå rå kana nä wo rä a må nini tondå nä akä gaira kila må ndå athuri arä a å gä rä na nä akuma tene nä kä raigua nä raigua kiugo igai igai rä tiendagio mwagä rä irwo ona nä å guo ndä nä njå harä a ngahurå ka nakorwo ndiå harä a ngahurå ka no ngiuge ngacinwo kå heria maå ndå macio makuga atä ngå thikwo kå gucanärio kana kä korogoco rä maå ndå nä mokä te atä warä na mä gå nda atä mwä rä wä mocarä mwä rä wä mocarä na wä na mä gå nda mwana å rä a må kå rå akoiga ca akamå tumia å rä a må nini akauga ca å kagucanä rio o kanyamå karä a ngwä rire o karä a ngwä rire o kanyakanye wandä ke uge niä niä ndikwä ra ngagucanä rio ngacinwo å rä a å kå igua nä akwenda weka må hu athiä nako twä hamwe naririkana harä a ngå rire kabuku akorwo ti å guo nä ngå kä enda ngaganwo rä atä ndä rarä na indo na ndä rarä na må ciä mwega rä na nyinä rwo rä na nyinä rwo nyä mbo rä rä a itaraigua rä na ndirainagä rwo rä rä a ndä muoyo rä ngandä ka haha nä ngwenda gå kahurå kahana o harä a ngwä rire no kwaga gwä ka å guo rä nä ho kå igua rä wanjauga atä rä rä nini nä ngathika baba tondå nä ndä raikaraga nake rohä tia korwo raikaraga kwa må irä tu agä å ka kå hurå ka nditimana rä a kuona kå u tuci na hutu nditimana tigä ra uga haha tå titimå ä yo ä koragwo we rä u rä nä kanyamå karä a wambä rä irie kwä gaya rä ke maica maku makwambä ria gå ikå rå ka rä å korwo wä bangä te ithuä nä twakena må no na mathaa maya ndirä ndamenya kana wega kå nyongera mathaa nä ndi kana nä MC ngwĩciria nĩ MC nĩo either magatwara mathaa ihenya ihenya nä kä gä tå ma meke å guo tarä na thimå haha nä racigua irahå rwo iroka nyingĩ nyingĩ ũguo na tũtathiĩte rĩ tũtarĩkĩtie rĩ hena andũ marauga no mende gũkũria rĩu ĩmwe kwa ĩmwe kana ona magwĩte ona kwao kũrĩa makoragwo mena ciũngano makoragwo mena family gathering mũigi ũmũthĩ tũtirarĩrĩria ũhoro wa ng'ani ũkahika rĩ tũrenda bwana Chege ũtwĩre atĩrĩrĩ ũhoro wa igai gũthiaga atĩa
tondu ni turendo na andu mathie macenjetie atiria twetana get together cia mucii family gathering tutiroka gucirira we ni worire Nairobi we nduteithagia mukuru turenda gwita mundu eguka twire atiriri wona gwakinya ni magai ni haturatera ikinya na no mende gukwariria riu ni na mbere kumangikuhurira na mbere mangihura ri na wairura na mbere ni rukoragwo nayo ri 0738 38 73 73 ni turageire na namba ya Safaricom ĩrĩa nĩ 098 366 068 tamena na gikuyu micokere ringi namba ĩyo nĩ 98 ya Safaricom 98 07 0798 366 068 ĩyo ĩngĩ nĩ 07 38 38 73 73 mundu ungiigua ni akwenda kunyona kana njoke kwao tumaiguithanie maikare wega tukoragwo nyumba yetagwo Chuka University Roita House ku ni kuongoragwo ungiwa kuuria muthe gutire muthe ungi kana urie ka mugunda ni uguo Naivasha ka mugunda Nairobi Michuki muruti wira riu maundu mothe ni maguthi wega wairura ni ngugwita hari andu maroka gutuona na nä maranjårĩtie kana no ũkorwo wĩ thĩinĩ wa wĩiguithanio wao tondũ matirenda andũ ao marenda andũ neutral nĩ ngũgĩgwĩta ũke tũikare thĩ twaranĩrie nao ũici wa mĩgũnda nĩ ũingĩhĩte mũno na kwanza andũ maraiya kinya mĩgũnda ya nyina na maithe na kwanza na especially reke ngwire andũ arĩa mina mũtino mũnene mũno niĩ ndĩramahoera Ngai nĩ atumia a ndigwa matirĩ na thayũ ona wamu naikarite gwake ndirakwira madai na thayo kwagagio na riu maraigwo kinya thaburia kinya miringiti mutumia umagara gutire kindu kiratigara ui ndamuria Gen Z tamuthaitha hei manyina manyu thayo mutikagore kirumi ma Gen Z mutiore Francis twaranirie niguo nena namba cianyu wow thank you mathaa maito maikinya hau na bona tege no tukumwetho ringi tukorwo tukimurika maundu mangi matiganite tumwendete tondu ni ukagatura haha ni muratikinya ha Gen Z mutirathira kwagirire tuma na MC na ni tuma na nginyagia Eric David na ni tugutungana nawe thaa 7 ni undu wa mohoro makiheo kabiru na njira ithiranite tukakwendithiria muthenya wina umithio. Thank you. Ino ni ceceni ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Ũngĩkorwo na woni wĩgiĩ tabarĩra citũ ndũkamaĩrĩrie gũtũmenyithia kũgerera ndũmĩrĩri nguhĩ kana WhatsApp. Namba itũ nĩ 0795 789804 0795 789804 kana email itũ nĩyo info@kiheotv.co.ke.
Hihi wi murutwo urikitie form 4 kana muciari urethera mwana wake thukuru ndugatangike ringi kuona thukuru wa Jewel Technical College riu ni uragwitira intake guku arutani aitu ni makinyanire ikiro iria ciagirire na turutaga arutwo aitu na mashini cia kiriu na makaheo umenyo uria wagirire kuringana na kothi ciao. Kothi citu ni ta urugi niguo hospitality, uthaka ariguo cosmetology, umemerekia ari journalism and film production, engineering and construction, health sciences, barista training, ICT and artificial intelligence na thiomi cia naja ta German. Marihi maitu ni mafashirire uwega gukinyiria gikiro giothe kia murutwo. Tucerere umuthi Roysambu Jewel Complex gorofa ya gatandatu kana no tuhurire thimu kugerera kifugo mugwanja kifugo imwe ithatu kifugo mugwanja imwe niyo 0701 300 071. Weheke mieke tanathira. Jewel Technical College, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ewe ni wenderera we kawira kau gaku o investiire miaka iyo yothe ri umuthi uyu ngoma angiariria turi anime moke magukua indo ciaku ungika atia kana ungiambirie kumacaria na miguu ta njege ta tengera kuria